Famĩlĩ ingĩ ikinyitanĩra na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE. Famĩlĩ na arata a Samuel Gakahũ arĩa nĩ aikari a Magina, Kimende, kaunti-inĩ ya Kiambu macokanĩrĩire magĩcakaya gĩkuũ gĩa Gakahũ. Kũringana na famĩlĩ ĩno nĩ atĩ ona thengia wa Gakahũ gũkorwo ekĩte wega maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCSE na kwĩgwatĩra grade ya B tarĩki 22 mweri mũhĩtũku nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna wa ngoro na thutha wa gũthiĩ thibitarĩ agĩkua mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku ona mbere ya onete maumĩrĩra make ma kĩgeranio. Nĩ homa na gũkorora ngĩmuoya tũgĩthiĩ mbaũ-inĩ. Famĩlĩ ĩno ĩgwetete Gakahũ ta mwana ũrarĩ na kĩo mathomo-inĩ make, makiuga ararĩ na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ. Ndarĩ inegene, ndarĩ mũndũ wa mbara. Nĩaratete mũno nginya kũndwara mũgũnda tondũ anjĩra mamu ndũgũthiĩ wĩ wiki nĩtũthiĩ nawe. Yani nĩ mwana ũrendete gũkorwo akĩruta wĩra twĩ nake mũno. Thengia na gũcakaya, famĩlĩ ĩno ĩrageria gũcokanĩrĩria mbeca cia kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ wa mũigana wa 480 ũrĩa ũreyonganĩrĩirie ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 iria aramũkagĩra ũrigiti. Ndũrĩ wona 100k na ũrerwo wĩigĩrĩre hau nĩgetha brother yakwa survive. That was the toughest thing tũrĩ tuona. Tondũ SHA yatũrĩhĩire 13,440. In fact ona nĩ nyandĩke haha. Tũracoka gwa SHA tũrakĩmoria matũrĩhĩra tũbeca tũnini ũũ nĩkĩ. Maratwĩrire angĩkorwo mũrwaru witũ nĩ arathiĩte ICU matingĩtũrĩhĩra mbeca ingĩ. Wĩrĩgĩrĩire ũcoka he 600 ũkarĩhĩrwo 13,000. Tũtirona ceke wake. Hamwe noguo matarĩirie nĩ makinyĩte mũico na makaremwo gũcokanĩrĩria mũigana wa ciringi 480 iria irabatarania thibitarĩ-inĩ nĩguo mahote kũhurũkia Gakahũ, gũkũ magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũigua makaya mao na mamateithĩrĩrie kũrĩha bill ĩno. Inyuĩ twĩhokete mũtũteithie tuone bill ya thibitarĩ na tuone cia kũhurũkia mwana witũ. Tondũ thaa ici mwĩrĩ witũ ũrĩ o mocarĩ tũtirĩ tũrahota kũrĩha na tũtirĩ tũraigania nginya ona mbia cia ithandũkũ. Ũngĩenda gũteithĩrĩria famĩlĩ ino no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0746 385 060. Rĩtwa nĩ Miriam Gĩcura. Famĩlĩ ĩno ĩkaĩire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na ũteithio wa kĩmbeca nĩguo mahote kũrĩha bill ya thibitarĩ na oho mahote kũhurũkia ũmwe wao. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Magina, Kimende, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.